Togoru kwina heho ri tutirakunjuka wokira kiroko the first thing twikaga inde tugwe stretch wageria gutukunjura ri nitugite na stiffness kana toka nyitana makiria so then tugakorwo twina kindu gitagwo pain koguo twari uhoro wa indo ithatu hena wimbo wimbo yoroneka thiini wa twara moko meri ya tugaga bilaterally muno muno ni turungo tutu tunini number 2 hagakorwo hena pain na stiffness wageria gukunjura itingi kunjuka now because of it kira tureta stiffness ri twara turia ni twagaga gukunjuka ginya tukaya gukagonyoka alright ungitaburukia ciara ciaku ri citigeaga a gap ikoragwo inyitanite no gap in between but ira wagia the condition ino tureta ya rheumatoid arthritis ri na twa Jeff tuhana ta turagonyoka ni arore Andå TV ta mwana kamurugaro so wa stretch twara twaku hatiagirwo ni gukorwo hagitigwo na to gap in between ungiona hajia kugia na gap hau gatagati no hakorwo hena handu hena deformity ya joint ndu ni atwikire stiff ikiumagara riu ndihotaga gukunjuka eyothe so those are the simple signs iria tuonaga hari thina wa rheumatoid arthritis hari ciana na andu aya anini tera muthikiriria ati ataburukie moko make anyitithanie ciara ciake hatiagirwo ni gukorwo hakigia na joint na gap kana na karima tondu ciara icio ciothe ni straight mahindi mau mothe ni manyitanite gutire ri urite raini koguo nikio tutaragia na gap no ngikorwo ni wataburukia ukona karaka mwini takegonya atirere ndona Jeff arenda gutwika atiringeru ta mbete ne aigari kunika cia kunitega nyo segio ndagitari so riu ndirabona na hakagia tunyamu twitaga to nodules tunyamu tumeragirira guku tuhindi-ini but now this is very common hari aria magire rheumatoid arthritis tene igatwika chronic ukuru-ini so hari ciana no hinya gukorwo igite to nodules tunyamu tumireru but hari andu agima miaka-ini itu na guthie na mbere ri no ne mundu ucio ni anjia kugia tukumireru tutitaga to nodules tugite kubiguru kiuria hari mundu ungi ici ni straight no hena kara kamwe karegonya gatikunjukaga biu gakoragwo tari na kabampu gatiguciarwo okay fine ni gukura arakurire na muno makire nyonaga kara gaka kanini ona toka kanini no ukore ona ni giki kinene tugitaga the index kana no ikorwo the thumb apart from kanini angikorwo tiguciarwo gaciarirwo guo ri ni ugikura as you grow ni gathie gakunyete ni kuonania one of the joints ina thina either korwo ni agire na internal inflammation kana gikorwo ihindi riu anagwa rikagonyeka rikaga gucokana koguo in short hena thina kara kau ni stiff the other thing has stiffness ri ugeragia gukunjura kara kamwe gakang'ang'athara you know you're supposed to kugeka uguo gagicokaga ukona gikara ng'atha gakangathia gatiracokana akegutha statue exactly rugo kuonania hena thina hari na kiuria kingi uguo twikaga ka gwika uguo twara ni wega ni wega tondu ikoragwo irita okay tugaga ni joint uguo yes nyokabi ni aragamba wega it's okay ndire na thina no tondu ni ura force alright yes na ni kuonania joint iyo ri ina space enough koguo mahindi mau ni marahota kuhitukana hindi ya waga nduro uguo but hari maru andu aria mathiaga gukira makanjia kugamba koko iyo ri is a question mark ta magamba koko kana ta murango urahingurwo hau ni kuonania mahindi mau he handu marahutania nikio mararuta thauti number 2 oku thiini ni kugiega na kindu gitagwo air bubbles thiini wa joint air bubbles icio ri hindi ria wokira ri ni gutwika twikaga koguo ni kuruta thauti extra air bubbles thiini wa joint citu ri ni ikirehaga ruo na ikarehe pressure ile rarehe ruo yes tuna ndagitari Nyokabi agakomborithia mama ki kanyumba tariu kata ngomborithia kawikaro riu ri akaremwo ni kuriha na muthuri nyoka gucera atiri agekite kiria compound yake
agakana nĩguo hingaga nena kila kitu ũguo rĩrĩ mũtumia nĩ aingatĩtwo nĩ mzee wake acindie milioni ĩyo na wĩtĩkie ma atumia Ngai nĩ amendete ta mũnyamũkiri na mzee ũcio wake kũgĩra mbia tondũ cio arenda kũmũkonia ĩndĩ ndaũhe milioni nĩ akenire mũno na mũnyaheire mũthuri ũcio ndiagũtheka ndiakũrire rũgano ndũgĩte ngakuona cio ndũguo ndauga atĩrĩ kĩrĩ korwo gĩtihotanaga reke njumbũre ningĩ tũtingĩ ndũngĩgĩthi kwa ngoma ngĩkua atĩ na cũrũ ĩyo niĩ na ti ndahingĩte nyũmba anyway reke tũcoke kwenda cia mwĩrĩ kana nĩ ũthiaga joint-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ tondũ rauga nĩ tũrĩa tũnini tũmwe tũrĩa wauga ũhoro wa kĩrĩa itanamba gũcokia kĩũria kĩu Jeffrey reke twambe tũthome nĩgetha tũmenye angĩkorwo nĩ umaga kũrĩa tũrũngo-inĩ ũgathiĩ system cingĩrĩ tondũ rheumatoid tũrauga ũranyita system iria ciĩtagwo the musculoskeletal system nyama jointi na mahĩndĩ reke tu understand ũrĩa mũrimũ ũyũ ũkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ twamba harĩa ngĩka introduction ndauga nĩ autoimmune atĩ nĩ mwĩrĩ ũrahũrana so he kĩndũ kĩrarutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩgathiĩ thĩinĩ wa joint iria na iria twĩtaga antibodies cikahũrana na joint icio ikagĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation now joint ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ mahĩndĩ merĩ harĩa makoragwo matũnganĩte na nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo ngirithi ĩrĩa twĩtaga the synovial fluid ĩproducagwo kana ĩrutagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo the synovium hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na kũhũrwo kwa mahĩndĩ maya na joint ici rĩ synovium ĩrĩa nĩyo ĩimbaga yaimba ikaga kũruta ngirithi ya kũigana koguo rĩu nĩho rĩu tũrĩgĩa na kĩndũ kĩretwo stiffness ya joint iria tondũ ngirithi ĩrĩa nĩ yagire kũrutwo ya kũigana kana nĩ matire yaga gũkorwo liquid gũkorwo ĩgĩrehe kĩrĩa twĩtaga flexibility ĩngĩikara thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu mũrimũ ũcio twĩkaga chronic na ũgatuĩka wa gũtamba gũthiĩ system ingĩ so apart from gũkorwo ũkĩigua ruo thĩinĩ wa tũrũngo rĩ rĩu nĩ ũkwanjia kũigua kĩndũ twĩtaga generalized body pains mwĩrĩ wothe rĩu nĩ ũratura ona wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ndũrahota kuga nĩ kũ ũraturwo nĩ mwĩrĩ wothe tondũ rĩu ti tũrũngo ti moko ti magũrũ kũndũ guothe nĩ kũratura nyama ciothe cia mwĩrĩ nĩ iratura koguo kĩũria gĩaku nĩ ndacokia ndauga nĩ tambaga from the joints ĩkanjia gũthiĩ kũrĩa kũngĩ na rĩu tũgakorwo na ruo kũndũ guothe ona kũndũ guothe nĩ gũgũkorwo gũkĩimba I've ever seen a case ya mwana mũnini okĩte nyina ona ndaramenya nĩ kwaraturwo aimbĩte mwĩrĩ wothe wa mũroro ũthiũ rĩ nĩ mũimbu so doing our test nĩ twekire tũkĩona ena rheumatoid arthritis so ũguo nĩguo spreadaga ĩgathiĩ nginya kwĩ joint ingĩ kana kwĩ mĩrĩ system ingĩ na kwaga ya thigari cia mwĩrĩ igatuĩka nĩ very weak nĩkĩ gĩkũcagia nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the immune system nĩ cikoragwo irĩ tũgũciĩta thigari cia mwĩrĩ koguo nĩ ikoragwo ikĩdetect kwagĩa na kĩndũ twĩtaga microbes kana tũciĩte bacteria viruses fungi ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ immune system ĩkadetect atĩ nĩ kwagĩa na invaders kana kĩndũ gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ immune system ĩkaruta kĩndũ gĩtagwo antibodies antibodies nĩ cio thigari iria irehũrana na mĩrimũ koguo tũngĩgĩa homa tuige o ũguo tũikarĩte thĩinĩ wa rumu ĩno rĩ tũngĩthiĩ kũndũ mũndũ wĩna homa rĩ immune system yaku nĩyo ĩkũdetermine nũ kũgĩa homa kũringana na soldiers iria irakũgirĩrĩria so ũguo nĩguo wĩra ũrĩa immune system ĩrutaga thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkagirĩrĩria ũgĩe na infections no rĩu haha nĩ haroka atĩrĩrĩ o immune system ĩno rĩ ĩgatuĩka confused tondũ medically tutikoragwo na main reason why we get rheumatoid arthritis kana mĩrimũ ĩno ĩretwo ya autoimmune na immune system tu ĩtuĩkaga confused ĩgajia kũhũrana na mwĩrĩ ĩkajia kũhũrana na joint iria rĩu tũkagĩa na ruo na wũimbo na stiffness ya tũrũngo tũrĩa tũkawĩta rheumatoid arthritis juvenile yes harĩ kana tuonire kena mũrimũ ũcio na njĩra nene mũno ĩyo nayo ni condition ndaigua atĩ ni condition ĩtakoragwo very common no hĩndĩ ĩrĩa yoka yokaga na maũndũ maingĩ mũno good the word juvenile ni kuga mwana mũnini but it is arthritis tugaga arthritis is a rare condition harĩ ciana koguo nĩ hinya mũno kũmĩoneka no yoneka he ciana rĩ tũmĩtaga juvenile arthritis na juvenile arthritis he ciana nĩ teno
rheumatoid arthritis kana ĩrĩa twĩtaga septic arthritis. Na rĩu nĩ ngũbabanua nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nginye ikinya njanjie kwaria ũhoro weno tũreta septic arthritis. Remember tuga rheumatoid ĩrarehwo nĩ ũndũ wa immune kũhũra healthy joints. Na weno ĩretwo septic nĩ kũgĩa na sepsis ka kũgĩa na kĩndũ twĩtaga bacterial infection thĩinĩ wa thakame. Bacteria ingĩgĩa access, na rĩu tũraria ũhoro wa septic arthritis harĩ ciana rĩ, bacteria cingĩgĩa access to the joint nacio nĩ ithiaga ikarehe inflammation kana ratiraga kererembeko thĩinĩ wa joint. So nayo tukamĩta septic arthritis. And andũ matikarigwo arthritis, tugaga arthritis gũturwo kwa marũngo. No rĩu tũkĩdifferentiate gũturwo gũkũ kwa marũngo na the different types of arthritis twĩ nacio. So ithuĩ tũkĩamenya septic nĩ gũkorwo wĩna infection ĩraumire thĩinĩ wa thakame ĩkaingĩra thĩinĩ wa marũngo marĩa makarwara tukagĩa na pain on the joints tukamĩta septic arthritis. Hold it right there. Septic arthritis. No tukĩrĩkĩrĩria waingĩra nyoka biauga nĩ angĩgatuĩka ndagĩtarĩ korĩa ainaga mũgithi. No niĩ ngauga wĩini wake wa mũgithi ndagaturwo nĩ mahĩndĩ. Nĩ exercise. Thank you. Tugaga one of the exercise ya mahĩndĩ kũina rwĩmbo. Serious? Na mũgongo. Na nĩ gũtuĩragwo atĩ ũhoro wa gũtembea tukauga tũtikwenda ũhoro ũcio. Walking is okay. Na gũtengera jogging. Andũ arĩa mendete kũlift. Kũkũringana ũralift kilo cigana. Because kũringana na weight waya weight nyingĩ nĩ wathũkia muscles. So there is the average weight wagĩrĩirwo nĩ kuoya ĩgakorwo ĩgĩ create muscle flexibility. Abocokia ciũria ciaha cigana ona. Ĩra ndagĩtarĩ arĩa definitely ikaraga rĩgĩturaga na ndathiĩ ngerwo rĩ sawa. What could be the problem? Rĩ sawa. Njugaga hingo ciothe rĩ hangĩkorwo nĩ haratura rĩ hena thĩna. Ahũrwo mbica rĩ mbica ĩkoragwo ĩkĩrĩ ya kuonania kana ihĩndĩ nĩ rĩrĩkĩte. To nginya ihĩndĩ rĩkorwo rĩrĩrĩku nĩgetha hakorwo hena pain. Iru rĩu no rĩkorwo rĩna maĩ na maĩ magĩkoneka nĩ hĩndĩ ĩrĩa wahũrwo mbica. So nĩ ekwo physiotherapy, nĩ ekithio exercise na thiĩ ahũrwo mbica ĩngĩ nene gũkĩra the normal x-ray nĩ kuonania thĩna tondũ hena thĩna angĩkorwo hena ruo. Yes. Sorry, ciara cingĩtuĩka ũndũ twĩrire nĩ ciĩgonyaga ikagĩa tũrũimbo tũgugaga no irũngũ. No, it's already too late kule mũndũ wĩna mĩaka kuma 60 gũthiĩ na igũrũ. Ndũgokĩra nyoka bi mũthenya ũmwe ũkore wĩimbĩte tũwĩimbo tũu twĩ tuothe. Tũkũraga kahora. So the moment wa notice kamwe rĩ nĩ sign kuonania na tũtũ tũngĩ nĩ tũreka atĩ koguo thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wanjie gũthimĩrwo na nauga tũnodius tũu tũroneka nĩ ũndũ wa rheumatoid arthritis. So comprehensive test nĩ ciĩkagwo nĩgetha ikorwo ikĩonania nĩ kĩndũ ũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩgatũma mahĩndĩ marĩa mahũthe tũnodius tũrĩa tũgakũra kana nĩ ũragĩa na condition twĩtaga ya inflammation thĩinĩ wa tũjoint tũrĩa. Nĩ kũrĩ test cia thakame ciĩkagwo na ti kũigĩrĩra macini-inĩ nĩ kũrutwo thakame ĩgathiĩ labu ĩgarora kana wĩna iria twĩtaga inflammatory markers thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ nĩcio irarehe wũimbo ũrĩa. Yes. Koguo nĩ ihonagwo if you go to the hospital tene. Age na mĩaka. No nginya andũ magĩe mathĩna mau makũra. No, tugaga atĩrĩrĩ nĩkĩo tũ differentiate the different types of arthritis. Eno eretwo rheumatoid muno tumionaga gwĩ ciana. So age factor. Na weno ĩtagwo osteoarthritis rĩ tumionaga ũkũrũ-inĩ. The age of 50 gũthiĩ na igũrũ. So age nĩ factor ĩmwe contributaga kũgĩa mathĩna ma mahĩndĩ na muno mahĩndĩ maya mũrimũ ũretwo wa osteoarthritis. Gĩtũmi nĩ kĩ? O ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ mahĩndĩ marĩa nĩ mahũthaga joint iria nĩ ithiraga ngirithi koguo ikanjia kũrĩana nĩ ũndũ wa mĩaka. Now that is on mĩaka. But now nĩ harĩ rĩrĩ gender also. Thĩna ũyũ wa osteoarthritis muno nĩ harĩ atumia. Rheumatoid ĩroneka kũrĩ ciana be it male or female na ĩkoneka harĩ the youths. So age na gender factors iria ingĩ contribute harĩ mĩrimũ ĩno ya mahĩndĩ. Na njĩra tũtarĩ na njĩra nguhĩ rheumatoid kana rheumatoid arthritis nĩ kĩ na ĩrehagwo nĩkĩ na njĩra nguhĩ mũno. Go introduce it ngauga tũraria ũhoro wa rheumatoid arthritis nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũngĩkorwo woka rĩ
rheumatoid twauga nĩ mũrimũ wa autoimmune atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrahũra na kũrĩa joint-inĩ ũkaruta kĩndũ kĩrathiĩ joint-inĩ gĩgatũma citure. That is one ũrĩa ũkaga. Number 2 nĩ kũrĩ ndariri iria cionekaga ingĩkorwo igĩkwĩra nĩ ũrathemwo nĩ thĩna wa rheumatoid arthritis, be it mwana-inĩ kana ona mũndũ mũgima-inĩ. One nĩ kũimba gwa tũrũngo tũrĩa tũnini. Ndaheana example ya tũrũngo tũrĩa tũnini nĩ ta twa moko, na gũtimbaga guoko kũmwe, maimbaga me moko merĩ. That is one. Nĩ hagĩaga na kĩndũ gĩtagwo stiffness. Wageria gũkũnjũra tũrũngo kana moko maku rĩ, mostly in the morning rĩrĩa kwĩna heho rĩ, moko mau matirakũnjũka na mena ruo. So icio nĩcio ndariri ithatũ. 1 stiffness, ugakorwo ndurahota gũkũnjũra. 2 ciara icio nĩ cimbĩte na iraimba kuma harĩa twohagĩra thaa gũikũrũka, na nĩ ũgũkorwo wĩna ruo moko merĩ. Rheumatoid arthritis he mũndũ woria ta cokera rĩngĩ kana nĩ ingĩraga thĩinĩ wa two joints kana nĩ thiaga thĩinĩ wa part ingĩ cia mwĩrĩ? Good. Njugire nĩ ingĩraga tondũ tũramĩta arthritis nĩ tondũ ĩraturithia marũngo. No o ũrĩa gũthiĩ chronic kana ikarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ tambaga ĩgathiĩ thĩinĩ wa system ingĩ cia mwĩrĩ. No wone nĩ thire system-inĩ agakorwo nĩ ĩrĩa twĩtaga generalized body pains, mwĩrĩ ũratura wĩ wothe, nĩ ũgĩire na wũimbo, nĩ aimbire maru-inĩ, nĩ aimbire kũrĩa magũrũ tũthũng'wa-inĩ, nĩ aimbire tuoko twara twa magũrũ, ĩyo rĩu nĩyo tugaga nĩ aumire gwĩ tũrũngo tũnini yathiĩ kũrĩ system ingĩ cia mwĩrĩ. Nĩ honagwo if yamenyeka tene. Na rĩu haha nĩho ngũcokia kĩũria kĩu na treatment ya rheumatoid arthritis. Tondũ at the chronic stage kaingĩ ndĩhonagwo. Na twĩkaga chronic nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria kana mũrwaru gũkorwo ndarathiĩ thibitarĩ rĩrĩa thĩna woneka, aramba kũnyua painkillers mũciĩ. He test ciĩkagwo cia thakame, nĩ tũmahũraga mbica, twamahũra mbica tukona joint ũrĩa ĩrĩa ihana, tondũ no akorwo na rheumatoid na osteo kwa njari ya kũrũ hamwe cierĩ. So tuona kana na iria twĩtaga inflammatory markers thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ maheagwo ndawa cia kũrũa inflammation, wũimbo ũyũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Number 2 nĩ megwĩkwo test iria twĩtaga ta cia bone chemistry ya gũkorwo ĩkĩrora mahĩndĩ marĩa kana mena hinya, koguo nĩ maheagwo ndawa. A combination na oho harĩ thĩna wa rheumatoid arthritis ithuĩ twĩta mandagĩtarĩ a mahĩndĩ nĩ tũinvolvaga ndagĩtarĩ a nerves tondũ nĩ magĩaga nginya mathĩna ma kũga. So it's teamwork harĩ treatment ya rheumatoid. Ciũria ngwĩciria no. Hi, jina langu ni Laureta, natoka Murang'a. Mami witũ ndangĩhutia maĩ, kwanja maĩ ahehaga akaganda mwĩrĩ wothe, na nginya ndangĩthiĩ kwanja nginya gwakwo nĩ gũtua kĩndũ ta thara ndangĩhota nĩ tondũ wa ruo. Hihi thĩna ũngĩkorwo wĩ ũrĩkũ? Nyox, ũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, arthritis rĩ nĩ preventive measures. Nake mũndũ ũngĩ waria agetwo Njoroge Mtetezi kia mũtũ akauga atĩrĩrĩ, arthritis ya maru rĩ hihi nĩ honagwo mũndũ angĩnyua ndawa irĩkũ ya hinya kana kunyihia ruo ihinda ta rĩrĩ rĩa heho? Hihi rĩ hena exercise mũndũ angĩka ndagĩtarĩ ya mũico nĩgetha tũthiĩ break? Ũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa arthritis atwĩra ũhoro waguo rĩ, kwĩ irio itũmaga ũrerembũke makĩria na kana tũngĩtuĩka tũkerwo ndũgacire kana irio ngĩrwo rĩ? Kĩũria kĩega mũno. Twanje na gĩkĩ kĩa rĩrĩ kĩa mamu wa mũndũ anyita maĩ nginya mahehu. Actually rĩrĩa wĩna thĩna wa rheumatoid arthritis rĩ, maĩ mahehu nĩ nenehagia thĩna wa kũigua ruo. Remember tugire rheumatoid arthritis ena wũimbo thĩinĩ wa tũjointi tũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wahutia maĩ mahehu rĩ, joint iria ningĩ nĩ kũimba cimbaga makĩria, koguo akagĩa na ruo. Koguo njugaga andũ arĩa makoragwo me kũndũ kwĩna maĩ rĩ, a very good example nĩ tarĩa makorwo kũrĩa Kĩrĩnyaga, Mwea, kũrĩa marĩmaga maĩ ma mũcere matindaga maĩ rĩ, nĩ magĩaga thĩna wa rheumatoid arthritis mũno. Angĩ magĩaga thĩna wa rheumatoid arthritis nĩ arĩa makoragwo magĩtua macani na kahũa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho. So kĩũria kĩu nĩ ndacokia atĩ maĩ mahehu nĩ macũngagĩrĩria gũturwo kwa marũngo, kana nĩ rheumatoid kana nĩ osteoarthritis. Kĩũria kĩu kĩngĩ nakĩo kiuga atĩrĩ, kĩũria atĩrĩrĩ na nĩkĩo ngwenda njokie mũno, nĩ kũrĩ irio icũngagĩrĩria kũrĩrĩmbũkia thĩna ũyũ wa rheumatoid arthritis. Njugaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathondeka rheumatoid arthritis rĩ, gũtirĩ treatment
a complete agikorwo nduneka diet counseling he murwaru irio ciothe tucitaga junk foods irio itare na no guni thiini wa mwiri irio ina cukari muingi no nginya ambe ahingirwo na haria ha thakame ni ndauga ni twikaga test cia thakame tukamurorera nginya kindu kitagwo uric acid levels tondu riria uric acid yaingira thiini wa mwiri ri na wina rheumatoid arthritis ri excess uric acid ithia igatwika deposited in the joint o iria ina kiririmbiko so uric acid ikaingira joint cina kiririmbiko ruo rugakira so ne irio iriko ire uric acid one nyama red meat nyama ne njega sikatai ndinauga ne njuru no ngikorwo wina condition ino ri ne ngukuhingira nyama indo ciothe ina shukari na twahinga nyama ni undu ni ratuhe uric acid another thing okay not uric acid ikorwo na kindu gitagwo purines purines cia thio ri nige koyo turaria but yagiro ni kuthira ritwa metabolism cia metabolize ori excrete kana end product ni kindu gitagwo uric acid iria cigiro ni kurutwo ni higo but higo cia kuingiaga kumiruta 100% cithiaga ikaigwo in the joints ikareherwo makiria another source of uric acid purine foods jahi spinach you know so icio ni twikaga diet counseling so no ukorwo kihe murwaru dawa njega no diet no ask you koguo niki guguthie na mbere arithiago na mbere kuigwa ruo and in the treatment ya dawa ici cia rheumatoid re tugaga ni dawa ikoragwo na health risk nene muno ni dawa tuhuthiraga with a lot of caution wigua dawa mwe nyuagwo once per week so no ria is strong yes I don't want to mention the names but kaje kuigurira kunyua ikoragwo ina other health risks koguo ri do we expose the patient kuri dawa ici kana we use other methods of management nyambagirira na other methods the management of pain digo the straight way pain killers physiotherapy exercise or ya Jeff wa no wali horo wa exercise icio ni ikoragwo igituninira ruo ruo riu hari ninge osteoarthritis ni tugire ni mahindi maria manene ni marikite marikari nacio nyama cia mwiri ni kumomoka imomokaga so physiotherapy massage nigetha nyama iria icoke back to normal good